ceceni ya Inoro TV. Ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Andu ana gukua mwena wa Malindi thutha wao kwihinga kuria na kunywa kuingia watho wa muhunjia. President Ruto kwiranira thogora wa mutu waya kugwa kuma kiumia giukite, murigo wa bebe kuma nja wakinya gicukiro kia meri. Munini wa President Rigathi Gachagua kuhe maabitha a wathani kiumia kimwe makorwo maninite na guthararia cienderio cia njoi cia ibango. Kajo ya magavana kuria thirikari nene hanyukie kurekereria mbeca cia county amu motungata ni marugamite. Nigado cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukorwo wi mitambo-ini ya Inoro TV cia twega thaa ithatu mathamo tukumathama ukumenyithia maria tukuhaririirie. Twagucokeria ngatho na tugakuria uturane hamwe na ithuĩ nigetha umenyera bururi wa tinda mutori tuna njira ya cieko ni Wangari wa Macharia nie njitagwo Jambi wa Njau. Nie getwo Ken wa Kuraya. Ado anane makuite na age 10 mari hatakaine thibitari-ini munene wa Malindi thutha wa kwihinga irio na mai ni undu wa witikio. Arumiriri a kanitha wa Good News International marehokaga gucemania na Jesu ihinda-ini ria kwihinga. Afitha munene wa borithi wa mwena wa Malindi Charles Kamau augite muhunjia wao Mackenzie Nthenge ni arikitie wikiogono. Kurekwiro aria makuite ni makiria ma 30 na mathikitwo mutito umwe wa Malindi. Jenga wa Boi niwe uharirie ripoti ino. Tariki 13 mweri uyu niguo maofitha borithi kuma ceceni ya Malindi marakunyeirwo ati kwina andu marorete guku itura-ini ria Shakahola Malindi kumana na ng'aragu. Ukirikana muhunjia wao Mackenzie Nthenge wa kanitha uikaine ta Good News International niwe uramerite mehinge o nginyagia makue amu wira wao thino ni muthiru. Kuna msemo unasemekana amelala. Sasa hilo neno amelala tukalifuatilia, kumbe kule kuna mfungo, mtu anafunga mpaka mwisho anaishia. Sasa tumeshangaa, hata sisi tumeokoka, lakini hii dini ni dini gani? Hau maofitha borithi marambĩrĩria mũngũrũrio wa gwethana na arĩa mehingĩte. Na thutha wa maofitha borithi gwĩkinyia kũu marambire gucemania na andũ 15 mehingĩte kũrĩa na kunyua metereire makue o ta ũrĩa marerĩtwo nĩ mũhunjia wao. Who told them that their work in this world is done and that they are waiting for they should die and go and see their creator. Mihango ya kumahonokia ranjĩrĩria no kwa mutino haria ngari irarĩ no nginyagia mwe mangĩrathire magũrũ angĩ magĩkuanĩrwo na gacagaca-inĩ ĩyo anao marakua ona matakinyĩtio ngari-inĩ. 4 died as we are proceeding to hospital because the area is very vast. Oho Kamau augĩte nĩ marĩkĩtie kũnyita mũhunjia ũcio o magĩthiaga na mbere na gwethana na etĩkia angĩ aria kuratuika mathiete kwihingira ithaka itiganite itura-ini riu. At hand is that there are more people who are believed to be in the bush and we are still in the course of investigations to go and see, to verify. Amwe a andu 11 aria me thibitari makirigitwo kumana na ng'aragu iria matungite ni Alan Obiero wokoro wa miaka 17 kuma Majengo Kisumu, Jane Nyabura wa miaka 38 kuma Vihiga, Collins Mbare wa miaka 22 kuma Busia, Masi Aoko wokoro wa miaka 35 kuma Kisumu, Felix Wandera kuma Busia nage.
Matongoretio ni munini wa komishona wa Malindi, maobitha borithi ni marikitie gwikinya itura-ini riu makienjera uma wandetwo ati kwina kaburi itura-ini riu na gakoretwo gagithikwo andu aria makua thutha wa kwihinga na ati andu 31 ni marikitie guthikwo. Anawaeleza kuwa wasiende shuleni, wasiende hospitali na mambo kama hayo. Kesi za watoto wawili wametoroka kwa Makenzi wakiwa wamefungwa miguu kwa sababu wamewekwa kwa mfungo, na wenyewe wakakata kamba wakaingia kwangu. Ni hata nimekuwa nao karibu muda wa miezi miwili. Makenzi atoke ndani ya Chakama, simuhitaji tena. Security team, muwe muna uchunguzi, mufanye nini, mimi simuhitaji hapa Chakama. Kuringana na obitha munene wa uthuthuria Malindi, aria othe mekuhonokio mekurigitwo maheo irio mahone na macoke moerwo makinya ma watho hamwe na muhunjia wao amukugeria kwiyuraga ni mugaro na watho. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jenga Wabui. Andika tu. President William Ruto eriria Kenya ati thogora wa mutu kuma kiumia giukite ni ukuharuruka wona meri ya mirigo uria ungi wa bebe ya kinya gicukiri-ini kia Mombasa. No tafarira cia kuhuthiria a Kenya thogora wa muturire na kwarira tafarira cia uthi wa nambere. President augite citigukinyanira akihinyo wona mwena wa mung'ethaniro wa ikara ukimemagia thirikari na mahahura ma gucoka mirurungano-ini. Waweru wa Nyambura ena riboti ino. Akiruguria mutambo wa guthambia na gutambia mai matheru mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos, President William Ruto ahinyiririe ati thirikari yake iri ihenya-ini ria gukinyaniria tafarira ta ici cia uthii wa nambere bururi handu waruma gutekumakania kuria o gicigo kiaguire urugari-ini wa uteti wa githurano kihituku. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya, kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. We are very peaceful people. Sisi hatupendi mambo mingi na hatupendi kuchokozwa, na wale wanatusaidia katika maisha yetu sisi tuko na wao. Riri a Kenya makoretwo makiagagio ni thogora wa muturire. President augite ati arimi magitara kirathimo kia mbura na gucoka migunda-ini makahande kwina mwihoko wa ati thina wa irio ni ukuhoroha mieri igana na yukite. No mbere iyo mubango wa kuhunia a Kenya na kumacokeria thi thogora wa mutu uri hari meri-ini iri ekuite murigo wa mbembe na irigirirwo gukinya gicukiro-ini kia Mombasa tugikinyeria muthenya wa rucio. Mutaanza kuona bei mpya kuanzia next week, kwa sababu lazima tu balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu, si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine, ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani, kwa sababu ndio watu ambaye tunawategemea. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? No mitaratara ino ya ukuria na kuhoroheria a Kenya thogora wa muturire, President augite ati aya kwaga gukinyanira na njira igwete angikorwo mwena wa mung'ethaniro uguikara ukirutaga mahahura ma gucoka mirurungano-ini gutetia muimirira ma kiitahitano gia giturwa gia president githurano-ini kihituku. Hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge, upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge, si wataenda kuzungumuza na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Walisema huko Moi must go, Moi must go. Moi akamaliza sheria, akafanya kazi yake, akamaliza, akaenda nyumbani kupumzika. Wakakuja wakasema Kibaki must go, Kibaki must go. Kibaki akatawala, akamaliza, akastaafu. Wakasema Uhuru and Ruto must go, Uhuru must go. Uhuru akamaliza miaka 10, akaenda nyumbani. Sasa wanasema William Ruto must go. Wacha niwaambie, William Ruto atamaliza kazi yake, miaka yake yote, alafu Mungu atachagua kiongozi mwingine anayetaka endelee na Kenya. President anyitirire ati miario o yothe ya wiguano igutafanio mihaka-ini ya bunge na tondu thirikari na mung'ethaniro ni cirikitie kwamura kamiti ya andu 14
o mwena ukiruta andu 7 andu aya nio magirire gutigirwo wira wa guthinga marima maria makoretwo magituma ithurano ciage kwihokwo na president anyitirire ati gutiri undu wija wa kwagirithia mutaratara wa ithurano wagirire kwariririo ni kamiti ino. Sile uchaguzi mwingine ni 2027 ama mmesikia kuna uchaguzi mwingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange bure, mtazama wakazunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio, wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga augite ati thutha wa akristiano kurikia muhingo wao wa Bathaka nao aithiramu gutiriha wao wa Ramadhan agacoka barabara gutabania mirurungano na micemanio ya muingi akinyitirira ati Azimio iratacukia ikinya riri ni undu wa thirikari kuringa itheru utana wa guoko kuorata uria itamburukeirio ni mung'ethaniro. Ngiribotera Inoro TV kuma taonini ya Mavoko kaunti ya Machakos, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kajo ya magavana nĩ roria thirikari ihanyukie kugaira thirikari cia kaunti besha tondu motungata nĩ marugamite. Akiaria ari kaunti-ini ya Nyeri, chairlady wa kajo ya magavana Anne Waiguru augite thirikari cia kaunti ikoretwo igikomba besha mabengi-ini na ngombo ici iri na marihi ma iguru ma njoherera. Augite gutire kaunti iri na besha. Gicunjĩ gĩa gatiba kĩa 219 kiugite riria thirikari nene yongania besha kuhitukira ruhonge rwa KRA kaunti ciagĩrĩire kugairwo besha ciacio hatari gucererwo. Ona kuhana uguo watho uyu wa gatiba ndukoretwo kirumirirwo tukirongoreria uria maundu maikaire umuthi matura-ini. Thirikari nene iri na thirĩ wa ciringi bilioni 125 wa thirikari cia kaunti, undu uria utumite imwe iremwo ni kuriha mishara na motungata makarugama. The last time we spoke, the shortfall was about 92 billion. Because of now the April exchequer, because we're already in the middle of April, we are at 125 billion. Riu magavana marenda thirikari nene ikirire horo wa besha cia kaunti o uria rekirira maundu mangi maria mahutanitie na bururi torihi wa ngombo cia nanja. There's no county that has received money for January or for February or for March or for April. That is why we're saying it's a shortfall of 125. Every month you have to pay salaries, you have to buy drugs, you have to keep your vehicles running. We are almost facing a crunch down, and anytime counties will close down because we cannot continue operating on credit. Every one of them, even our providers, get to a level where they are well exhausted and they cannot able to support. We are 4 disbursements behind schedule. For example, in Kiambu, I've not received about 4 billion. Riria mutaratara wa thirikari cia matura wahagikirwo gatiba-ini ya mwaka wa 2010 itanya riari gutwara besha motungata uthii wa na mbere na mieke ya mawira matura-ini no kiroto kiu gikoretwo gikihingwo ni wagi wa besha kuri county. National Treasury should be an independent arbiter as opposed to where we see it now leaning too much towards the national government and focusing too much of their energy and their resources on national government projects and programs, because our employees are suffering wherever they are and they need to be paid. What are we expected to do when 4 disbursements have not been given? Just a month is remaining to the end of the financial year, and then we will be expected to absorb all that money. And so what will happen is, if it continues, then we'll send all our employees on leave and wait until money is available. Thirikari yugete thina wa gucerithirio kwa besha umanite na gukinya kwa ihinda ria kuriha ngombo cia bururi nanja na cingiaga kurihwo ihinda riria riagiriire bururi waya kuhotomia mweke waguo wa gukomba ringi. Ona kuhana uguo muingi matura-ini niguo rathinika ni kwaga motungata mabata mari urabatara o muthenya. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mucoki.
Maafitha a borithi na wathani wa matora marĩ na kiumia kimwe gũkorwo maninĩte iganda iria itarĩ marũa ma gũthondeka njohi na gũthararia kũrĩa guothe kũrugagĩrwo njohi cia ibango, no na iganda iria irĩ na marũa nĩ igũthũrimwo werũ kũrorwo wagĩrĩru wacio. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩgomano-inĩ kĩa nyiti itemi gĩa gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa njohi kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Thutha wa mbu ya manyamarĩko ĩrĩa ĩrehetwo nĩ njohi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ gũkorwo ĩkĩiguĩka na gũtumũra ndereti hiũ, rĩu nĩ gũthaganĩtio mũbango mwandandũku wa kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩnina rũrĩrĩ kũgerera njohi thumu ĩrĩa ĩtuangĩte cioneki cia andũ ethĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kũmatua kĩndũ hatarĩ. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria athure kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua, magavana atano, maseneta na abunge kuma kaunti ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Muoroto ũrĩ kwarĩrĩria njĩra cia kũruta rũrĩrĩ kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Mũnini wa President akiuga he atongoria a ũgitĩri kiumia kĩmwe tu a Kenya manjie kuona maumĩrĩra. Are being brought. The GAO officers, the commanders, you convene your various security committees on Monday. And within a week, you shut down those brewing dens permanently. And you don't shut them down and go away. You police them to make sure that they will never reopen. Hamwe na ũguo ongereire na kuga atĩ ona kambuni iria irĩ na marũa no nginyagia ithũrimwo rĩngĩ. We are going to have a discussion at the National Security Council about those 42 manufacturers. We'll agree whether to suspend them, waende wafanye kazi ingine or not. We'll agree whether to reduce them or not. We'll agree on how it is done. Atongoria a ũgitĩri matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki maugĩte nĩ mehotorete kũhũrana na thĩna ũyũ. However powerful and complicated the players are, nothing, and I dare repeat, nothing can defeat the collective resolve of a country determined to save its future. Na si vizuri tushinde hapa kuongea wenzangu. Tumeleta deputy president hapa, tumeleta magavana wameketi hapa tangu asubuhi mpaka saa huu, hawa wananchi wote. Then once we leave here, there is no action. It can't happen. Tongoria a kĩũteti mauga onao nĩ maranyita mbaru bara ĩno ya kũnina thĩna wa njohi kaimana na makũmĩrutia na hamwe. Your Excellency, we agree on the issue of the partnership between the national and the county and adjusting our committee, especially on licensing. The beginning of solving a problem is admitting that we have a problem. The Deputy President has called upon KRA, KEBS, and all the other stakeholders to come together and look at the issue of regulation of this product and commodity in Kenya. And if this is done, we know very well that we will have won half of this war. Wale makoleto mage sympathize na andũ arĩa makoretwo makĩendia bangi macibu arĩa makoretwo mage protect nĩ meyugĩra mauga ũhoro ũcio nĩ wathira ma DCC thigari iria ikoretwo igĩthiĩ kuoya mbeca kũrĩ andũ arĩa mendagia bangi nĩ twarekanĩra ithuothe tũcokanĩrĩre tondũ na ithuĩ twĩna ciana nini tũmũthĩ nĩ twaria na twanĩrĩra na kayũ kanene atĩ kuma ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhũrana na arĩa marathondeka mbere arĩa marathondeka tondũ njohi ĩyo ĩngĩaga gũthondekwo rĩ arĩa maranyua rĩ matingĩnyua. Rĩu wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma mũcemanio ũyũ nĩ megũkorwo makĩiguĩkana na kuonekana watigĩrwo maabitha a ũgitĩri na maabitha a wathani wa matũra taya me thutha wakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Wagi wa mawĩra na kũingĩhĩrwo nĩ meciria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire harĩ andũ amwe a kũrika thĩinĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ũũ nĩ kũringana na anyiti itemi arĩa makoretwo magĩtabania mathomo ma gũteithĩrĩria arĩa marĩ thĩna-inĩ ũyũ wa kwĩrũgamia rĩngĩ. Gathoni wa Njehia ena riboti makĩria.
Gikundi gitare gia thirikari gia thamana ya mwanaume kihaririirie mathomo kuri ikundi cia andu matiganite aria magomeirwo ni thina wa kunyua njohi itari githimi mwena wa Weteithie Juja kaunti-ini ya Kiambu. Macharia wa Kenyua ni umwe wa andu aria mekinyitie kigomano-ini giki na we ni arageria gutariria kiria areciria kingikorwo kia mutwaririire irima-ini ria unyui wa njohi itari na githimi. Ndakwira njikite diploma ya medical, higher diploma ya medical biotechnology, degree ya biochemistry, medical and molecular biology. Iyo ni genetics. Wina maratathi mau mothe no kaga wira ri. Riu katarikio mundu agia na depression. Na towe tu orona tatumanirwo ni muturire tondu kuri na andu angi arika riake aria onete muturire wao gikinya muthia ni undu wa njohi na dawa cia kurefia. Tariu mutoro amurithikire last week but one. Na ne depression na rekete economics and mathematics KU. Hena andu anini kungira no maramenywo makiria. Maramenywo makiria tari me haria farako na ngene ya guthwo ni ngari hau ni akuwa. Ona tugate ciana citu. Aria matafanitie kambeini ino maugete he bata mathina maria maratuma andu matahwo ni njohi ngananie menjerwo niguo rucio rwa Mugikuyu rutikahuke. Undu wa mbere ni gwiciria ucenjie we mwenyewe to ni uranyuaga njohi wambe utigane nayo watigana na njohi ino ri kuma hau no tumenye tondu ona tungigwethera wira ono ri surgeon wetherwo wira ndukuruta wira tondu bado ke no uranyua njohi na ithui tutire na mihaka no twende kunyitanira na thirikari ciothe igiri thirikari cia county government na thirikari cia national government nigetha tuhote guteithania uhoro wa guthara mwana wa kahii. Oho maabitha ugitiri ni moritio mahuthire icoka ciao gutigirira unyui wa njohi cia ibango na dawa cia kurevia ni ciahuka. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Ni tuhumuka ya nini? Tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Na tugicokereria 50 hari iria ciairwo mugunda-ini wa Mbare ya Kenyatta gucokio. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Tafarira-ini ya Kirirembe kiumia giki ndeto ici cia kahua na macani na iria kira kiratumiteire ni ati andu aria makoretwo thirikari-ini ni ahuria biacara iria akahua na macani. Nyitanira na Michael Jenga makiunanira njung'wa na munini wa president Rigathi wa Gachagua ni gwera tukaria mweri wa kana. Ndeto cia borithi igakorwo cie tayari, ndeto cia barabara igakorwo cie tayari, ndeto cia mutu igakorwo cie tayari mweri wa kana ndi sawa. Ni kiumia thaa 1 cia utuku o guku kwa Inooro TV. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tikavagara Wira ni mutu nakoro tikavagara ona kabotho ni ucio gikue. Halo, taturetera kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kwe. Aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara tukauga ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo.
dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini yewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Aina gimana no ikalile muno wena akane kanini ogerera gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only. Tosherara roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mashira mo guti utangi pre-bargain ona macio mamanda riu handu ho twiro kuragwo ri nona nikabo gitwirirwo uture njera. Oe besa kana bahasa Ochimanyi kwa galanyo na yembe dangu tianyo bulikadedwe nkugwako wamutimanga gukubagana. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Orege nitwacokereria kurumirira unyihu wa mai demu-ini ya Sasumwa iria ihunagia kaunti ya Nairobi ana mai thirikari ni uritie anyiti itemi maria maturigishirie kunyitagirira na kugitira ihumo cia mai mwena ucio. Muteithĩrĩria wa minister wa mai Dr. Chris Wamalwa ahinyĩrĩirie bata wa kuhanda miti na kugitira maria maturigishirie niguo gucokia riri wa demu iyo na ihumo ingi cia mai. Aritie ari kaunti-ini ya Nyandarua kuria aruguritie mihango ya uhandi wa miti demu-ini ya Sasumwa tauria Mwangi yaratariria. Demu ya Sasumwa iria iri mwena wa Jafine Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ikoretwo kigomirwo ni unyihu wa mai kumana na kimera kiraya kia riũa ihiũ ona gũtuĩka thirikari yugĩte gũtirĩ na ũgwati wa unyihu wa mai kaunti-ini ya Nairobi kuria mai maya matwaragwo. From the report we've gotten from the engineers, kwa sababu tumeenda huko, level ya maji mahali iko sawasawa. Hakuna tatizo lolote. In case of anything, they also have plan B. Kwa sababu maengineer tumeongea hapa nyuma, kuna ingine yenye wamesema that in case of any shortage, they also have a supply from maybe other dams. So the people of Nairobi, they are assured of water. Hakuna mahali yoyote ati watu watakosa maji Nairobi. Muteithĩrĩria wa minister wa mai Chris Wamalwa augĩte kũrĩ na ndariri cia demu ĩno gũcokia gĩkĩro kĩa mai harĩa gĩkoragwo amu icigo nyingĩ mwena ũcio nĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbura. Ahinyĩrĩirie bata wa aikari na anyiti itemi gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgitĩra ũtonga ũcio, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte. Hata mvua imeanza kukuja. Sasa tumeona ya kwamba level ya maji vile vile imeenda juu. Si mmesikia hiyo maneno? Hizi vitu mbili lazima ziambatane pamoja. Tukitaka kukuwa na maji, lazima tufanye nini? Tupande miti. Na siku ya leo tunaomba Wakenya wote mahali wako, hasa wale wenye wanatoka hapa Abadeas, tuende tupande miti ndio tukuwa assured ya kukuwa na maji. Mine would be to call upon the community allowed to support us in this initiative, and starting tomorrow we have talked with the chief that kama wewe unaweza panda miti 5 utaletewa hiyo miti 5. Sio kuja kuchukua. You just, the chief atalaya na yule mtu hapa anapiga simu, mnaletewa miti. Those who may not also be aware that trees
is the best thing you can do in your life, not only for the catchment here, even in your farm. Muti usaidia wewe unajenga nyumba, muti usaidia wewe unatoa kuni, muti usaidia wewe inaleta mvua. Oho mendekithĩtie ndemu ĩyo ĩirigĩrwo nĩguo kũrigĩrĩria andũ na mahiũ gũthũkangia hũgũrũrũ cia ndemu ĩyo hamwe na mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandwo kuo. Morĩtie mũingĩ gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Ngiribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Sasumwa, gũkũ nĩ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ makĩria hĩndĩ ĩno icigo nyingĩ cia bũrũri iramũkĩra mbura ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na commissioner wa kaunti ĩno Anayo Matobiko makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Boni wa Thuku nĩ woharĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ceceni-inĩ ya gũtheria maĩ ma gĩko ya Hiti-Doba mwena wa Kutus, rũhonge rwa kũramata mĩtitũ, County Commissioner wa Kirinyaga Anayo Matobiko, thirikari ya kaunti hamwe na mũingĩ manyitanĩire gũkinyanĩria rĩtana rĩa kũhumba bũrũri na mĩtĩ mĩingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Tumepanda miti 1000 ambao ni za kienyeji, lakini hii ni kazi ambayo inaendelea kaunti nzima, si hapa peke yake. Tarehe 5 ambayo ni kijana tulikutana na machifu wote ama timu ya ngao pamoja na madisi wao, tukakubaliana kwamba kila sub county locations na division waendelee na upanzi wa miti. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Ng'ang'a, matuĩte itua rĩa kũhanda mĩtĩ ĩno mwena ũyũ wa Hiti-Doba nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũtheru wa rĩera ona hĩndĩ ĩrĩa maĩ ma sewage megũkorwo makĩrehwo ceceni-inĩ ĩno. Na nĩkĩo tweciria kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ all around the sewer, na tũgakiuga mĩtĩ ĩno on the other side no ĩrĩteithagĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩega ruta kũnyihanyihia mũnungo ũrĩa mũru ũrĩa ũrutagwo nĩ sewer. Koguo ĩyo nĩyo effort ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgakĩra andũ all over harĩa mangĩkorwo marĩ tunyitane hamwe tuhande mĩtĩ kwa wĩingĩ mathukuru-inĩ mĩgũnda-inĩ itũ ona harĩa hangĩ hangĩonekana hena nafasi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arega gũikia rĩtana kũrĩ Kenya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 mũbango-inĩ wa kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Rĩu County Commissioner wa Kirinyaga Anayo Matobiko akĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ. Tũhetwo directive nĩ our president tũkerwo atĩ tuhande mĩtĩ bilioni 15. Ũguo nĩ kuga atĩ o mũndũ abatie nĩ kũhanda mĩtĩ 30 o mwaka nginya tũgakinyanĩria mwaka wa 2032. Na kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa mĩtitũ, Ng'ang'a augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkinyanĩire angĩkorwo mũingĩ no wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ. Nimeona kwamba tuko na a lot of open spaces, a lot of public land kama hii ambayo tuko leo. Hii ni shamba ya serikali. Tuko na nafasi ya kupanda miti nyingi sana. Hatuwezi kusema ya kwamba ati pengine tumekosa mahali ya kuweka miti ama miche. So wajitokeze, na pia mvua inaendelea. Hii ni wakati mzuri wa kupanda kwa sababu miti tanawiri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Hiti-Doba Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ng'ondu 50 harĩ 1,500 iria ciairwo mũgũnda-inĩ wa Northlands wa famĩlĩ ya Kenyatta nĩ icoketio. Ng'ondu cicoketio Nicocoketio ĩmwe kwa ĩmwe ikioneka mwena wa Dandora Nairobi na ingĩ 30 gũtwarwo na rori ĩrarĩ hithe namba ũtukũ. Wanjiko wa Kĩmanini aratarĩria. Tarĩki 27 mweri mũhĩtũku nĩrĩo mũgũnda wa famĩlĩ ya Kenyatta wa Northlands wahithũkĩirwo na ng'ondu 1,500 mũthemba wa ndopa ikĩiywo. Ng'ondu 50 nĩcionekete na icoketio na matĩna. Kũrĩ tarĩki 5 mweri ũyũ, ng'ondu 9 nĩcionekire mwena wa Dandora Nairobi kũgerera rũri rũrĩa ciĩkĩrĩtwo matũ-inĩ ciandĩkĩtwo Northlands. Ng'ondu ingĩ 11 igicoka kuoneka mwena ũcio wa Dandora. Kũrĩ ũtukũ wa iyo nacio ng'ondu ingĩ 30 igĩtwarwo kĩhingo-inĩ kĩa mũgũnda wa Northlands ikuĩtwo na rori yarĩ hithe namba. Arĩa macitwarĩte methaĩte mothio na matiarĩ na ciugo nyingĩ kũrĩ arangĩri.
ng'ondu cia Dopa itugiritio mabũrũri-inĩ ma ũrabu nĩ ũndũ wa nyama ciacio. Mĩtĩ gũtemangwo nĩ gatagatĩ wa hathara ĩngĩ yatongirio mũgũnda-inĩ ũyũ. Sio watu ambao walikuwa wametoka hapa. Hawa watu walikuwa wametoka bali. Lakini mimi nasikia wakiongea wanataka kugawa cha. Sasa nikajua sasa hapa ni moto ya kuotea bali. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini thutha wa mwaho wa athuri a kĩama kĩa Mananya Kinyua gũkĩrĩra waganu ũyũ na kũhanda kĩrumi kũrĩ arĩa magethire kũrĩa matahandĩte. Ni moto ya kuotea Thutha wa mũgũnda wa Northlands kũhithũkĩrwo, mĩgũnda ĩngĩ ya andũ kĩũmbe mwena wa Naivasha na Kilifi onayo nĩ ĩrahithũkĩirwo. Ciĩko iria iratumũra wagagu wa indo ciene kũhithũkĩrwo nĩ andũ makĩenda kwĩgwatĩra kĩa hinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tugicokereria igoti nene kurugamia gwa kahinda mubango wa thirikari gukinyaniria ngirimiti ya uhandi wa mbembe bururi-ini wa Zambia. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita igere kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Nayo deposit negiri igana rĩmwe, balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo, second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. John Medhu akonyitwo gani we muikari wa Nyandarua iria-ini ria All Bolsat riria rikirie kuhwa ndikia kinene muno guku guothe murona gufati gukora tukoiria ona kuria gufati gukora kuiria kuria karuguria campaign yo hadi wa miti kurigitira mugeni wa gitio agakorwo Deputy President Man Rigiji Rigathi Gachagua hamwe na atongoria ngeingi aini Jose Gatutura na Samido onao ni magakorwo kuo. Nitwakire wega ni guthura Medhu. John Medhu Kafa Medhu. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza, tulete familia pamoja. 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 Tulete familia pa
Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deed na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirogwera ithano kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shiringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marihi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wendi wito ni karani ahikanie na Mahira no ningĩ ti mũtumia ũyũ aca tutingĩtĩkĩra kĩhiko gĩkĩ karani ndangĩhikania na mũirĩtu ũyũ we kondo no haraganio hiki ũyũ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩneana mũirĩtu wakwa kwĩ mwanake ũcio amũhikĩre ndĩ mũkenu mũno angĩkorwo na hikia mũirĩtu ta Mahira ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũirĩtu ta Prita nĩkĩ rĩu areka gũkũ mũingĩte thiĩ biũ ndagũthaitha thikĩrĩria rĩu ahikia Mahira na rĩu inyuĩ muoe mehĩtwa thaa ici ndagũthaitha. Orege tugakwamukira mitambo-ini. Tugethi na mbere ni ati thutha wa uthuthuria wa ciumia igiri wa gututhuka kwa murimu thukuru-ini wa airĩtu wa Mukumu na thukuru wa imwana wa Butere uria nginya riu uragite andu ana aria ni arutwo atatu na murutani umwe. Uthuthuria wonanĩtie ati ni ndwari ya E. coli na bacteria ya Salmonella typhi nicio cicũngĩrĩirie thina uyu. Bacteria ino eheagwo irehagwo nĩ irio na maĩ mena thumu ta ũrĩa Waithĩra wa Nduati aratarĩria. Thukuru wa airĩtu wa Mukumu na wa imwana wa Butere kaunti-inĩ ya Kakamega ikoretwo ikiarĩrĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nyũmba-inĩ cia mohoro kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ ũrĩa kũringana na ũthuthuria wa ataaramu ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth maugĩte gĩtũmi kĩa mũrimũ ũyũ nĩ kũhũthĩra irio na maĩ mena thumu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yandĩkithĩtie arutwo 627 nĩo marĩkĩtie kũrigitwo na angĩ 19 marathi na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Patrick Amoth nĩorĩtie arĩa maikaraga hakuhĩ na mathukuru maya matigĩrĩre nĩ maikara handũ hatheru na kũmenyerera marĩa maturigicĩirie. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nĩacereire arutwo arĩa mararigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kakamega gũkũ akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia na gũtebeba na gũtũma kũgĩe na mũrimũ ũyũ nĩ mekwoerwo makinya ma kĩwatho. I'll follow through to ensure that the supply of food is actually from our suppliers who are credible, and more importantly, we'll even go a step further just to ensure that the food that is now being procured must be tested first and certified to be safe for consumption. Uthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra gĩtũmi kĩiganu kĩa gũcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ kĩamenyeka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Igoti nene nĩrĩrũgamĩtie kwa ihinda mũbango wa thirikari wa kũgĩa na ngirimiti na thirikari ya Zambia nĩguo bũrũri ũcio ũhande mbembe cia kwendia gũkũ bũrũri-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kwĩrwo atano arĩa maragiritanio na gĩkuũ kĩa Daniel Mutembei nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Chuka. Mũcirithania wa igoti nene Mũgũre Thande arutĩte watho wa kũrũgamia ngirimiti ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrekanĩrĩirie na bũrũri wa Zambia ya arĩmi a Zambia kũhanda mbembe cia kwendia gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩwe wekanĩrĩire ngirimiti ĩyo ĩrĩa yũkĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa Farmers Party kĩrĩa gĩthiĩte igoti-inĩ kũrũgamia mũbango ũcio. Kĩama gĩkĩ kiugĩte wone kĩonereria gĩa thirikari gĩa kwaga wĩrutĩri wa kũhe arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ rĩera rĩega nĩguo mahote kũhanda irio cia kũigana. Ukiweza kuwaweka wakulima katika contract farming, wale ile mpango nilio nayo wa kule Zambia na wale wengine wako ardhi yao ya anga iko mzuri zaidi ya yetu, in another 6 months tutaweza kuwa na mahindi ya kutosha kutoka pale nje, sababu itakuwa inashalishwa ikijulikana inakuja katika Kenya.
kungi nakuo ekwirwo atano aria marakuruhanio na gikuo kia mutwarithia wa nduthi Daniel Mutembei ni makinyitio igoti-ini ria Chuka kuria mucirithania Herbert Mwendwa athanite mathie na mbere na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Chuka. Mwendwa oho ni arutete watho ati ekwirwo aya matwarwo thibitari-ini wa Chuka kuria magirirwo guthurimwo ukinyaniru wa meciria mbere yao gucokio igoti-ini tariki 18 mweri uyu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. Na tugicokereria athaki a karate taoni-ini ya Kirinyaga kunyita itemi uhandi-ini wa miti. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Digo twaraga outing kuria Mumbai. Mumbai neko. Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Itu ya rumenero waka. O ti waba, o nĩ mũthugwiti. Isa Jama. Mabio nani ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ airia wĩka mogogo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twenau. Na mire koraria na ũhoni. Wendo. Supplies. Opo nĩ gwakwa. Rumena. Tareke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Na riu tuthie nginya kuria iharo-ini citu. Bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩbangĩte kũhĩtũkia ciringi mirioni 60 iria cia mathako na mbeũ njĩthĩ ciringi mirioni 20 igatanywo kũhũthĩka gũthondeka iharo kaunti-inĩ ĩyo. O nĩ kumana na gũthũka kwa iharo ithatu iria ciakĩtwo mĩaka 7 mĩhĩtũku na gũcoka gũtiganĩrio. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ciringi mirioni 60 iria itanyĩtwo kũhĩtũkio iria cia mahũthĩro ma mbeũ njĩthĩ na mathako kuma kaunti ya Kiambu, mirioni 20 iratanywo kũhũthĩrwo gũthondeka iharo iria ciatiganĩirio ũndũ ũmwe na gũthondeka ingĩ o wodi. Na thaa ici tũraria kĩharo kĩa Ruiru na gĩa Gĩkambura nĩ thũku biũ, nĩ njũru ciarahaga maĩ nĩ tondũ contractor matiarĩkirie wĩra. Priority Gĩkambura na Ruiru macoke mathi kũndũ ta Juja Premier macoke moke kĩharo gĩa Kanjerũ nĩguo anake itũ mone gwa gũthakĩra. Thondeka iharo ĩthi na mbere na kũrora iharo iria ci cia mũingĩ gũkĩra gũthi gũthondekithia iharo cia cukuru na iharo icio cia cukuru cikorwo ci ada cukuru na nĩ makorwo na control, koguo matingĩho anake kana andũ a icagi matihota gũthakĩra iharo icio tondũ rĩngĩ cukuru nĩ iracihũthĩra hagakorwo na limitation. Iharo cia Gĩkambura, Kagwe na Ruiru ciathondekirwo mĩaka 7 mĩthiru na rĩu nĩ ithũkangĩte nĩ kwaga kũmenyererwo. MCA wa Karai Samuel Icembe akiuga harĩ bata wa thirikari ya kaunti gũcirũmbũiya. Management yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya kaunti tondũ ona ciakorwo ci pending bill no makarĩhwo, contractor no akarĩhwo, koguo hatirĩ bata wa kaunti gũtiganĩria iharo ici ati tondu matire marariha kana kwina pending bills. Kuringana na muikariri giti wa FKF kaunti-ini ya Kiambu na nowe MCA wa Kikuyu James Kamau arauga korwo kigina giki kiria kigitwo keheri-ini kia mbeũ njĩthĩ no kihũthĩke wega, athaki no mateithĩke hanene makĩrwo iharo matũra-inĩ na marĩhĩrwo arutani a mathako na timu kwandĩkithio nĩguo kũnyitaga itemi ligi-inĩ iria cikoragwo kuo kaunti-inĩ. Youth nĩ raheirwo mirioni cigũkinya o 60 na mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo imwe irehe pending bills na pending bills imwe nĩ cia iharo, ingĩ nĩ igũgĩthomithia marefarii na coaches na icio tondũ itirarĩa mbeca nyingĩ na gũkĩrĩhĩra na no tũhoe nginya makĩrĩhĩre irabu iria iremetwo nĩ kũrĩha registration fee, no mirioni ta kĩbaũ ũguo nĩ ciagĩrĩirwo ithi kĩharo gĩa Gĩkambura na Ruiru. Kiharo gĩa Kirigiti kiria nokio kia mũmwe gwakwo na kũrũgamĩrĩrwo nĩ bodi ya stadia bũrũri-inĩ gũtirĩ ũndũ mũnene gĩgũteithia athaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kuona no marĩhire nĩguo makĩhũthĩre. Kĩu nĩ gũkomborithio kĩrĩkomborithagio international matches na Premier League matches na irabu citũ citingĩ afford gũthakĩra kũu. Iharo iria twatigĩirwo njega cingĩrwo njega nĩ Thĩka, Ruiru na Gĩkambura. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
na gikundi kia athaki a muthako wa karate kaunti-ini ya Kirinyaga na manyitite itemi hari uhadi wa miti mwena wa Kirugoya kuria maugite ati ino ni njira ya guthaitira maria maturigiceirie. Maugite moete ikinya riri kumana na ritana ria President William Ruto ria kuria a Kenya mahande miti na riu mahandite miti 500 iri ta njira ya kuguciriria a youth aingi kunyita itemi hari uhadi uyu. Nino no njikiritana kuri Beljevi mostly andu aria youth aria mena ku jamo meri ri kubanda miti kwao mucie ona kana kuria maikaraga tondu miti tutena miti tutibota guthii na mbere wega especially ona aria manyuaga njobi ona aria meungite na tukundi taramateithia ni wega matujoini kirathi-ini gitu at least wega wa kirathi gitu ni ukorwo energetic alafu yo ya commit even new friends na bau mwa meet new friends no go muguteithania akiri alafu na muthie kunene. Kiama kia mahenya bururi-ini nikio AK ni gitabanirie ikereka ria gatano ria mahenya ma gibũrũri kaunti-ini ya Kisii. Mary Mora acagararire ihenya-ini ria mita 400 aguku nake Timothy Cheluyot akiremwo kuyukia uhotani ihenya-ini ria mita 5,000. Mahenya matiganite kuma mita 100 nginya mita 10,000 niwo matabanirio mwena wa arume na atumia. Ihenya-ini ria mita 10,000 mwena wa atumia Gladys Kwamboka niwe wiyukirie uhotani na Kerukia Nusra ayukia uhotani ihenya-ini ria mita 100 mwena wa atumia. Today race was good. We ran well. It's my first race of the year, so I thank God. I started well, and I hope this year will go well. It was my first time to run 5,000 meters, but I decided to run 5,000 meters because of endurance. My race is 1,500 meters, and the former world under-20 champion 1,500 meters. So nimeona 5,000 meters nasema wacha niulize kama tutapata endurance. Beteka cia gikombe kia mubira wa gonya kia Enterprise igakinya muthia muthi wa rucio kuria timu ya Kabras igathaka na KCB gucanini ya final kiharo-ini kia Arfwea guku mucini wa Nairobi. Ahotani a gikombe kia rigi ya bururi nikio Kabras magacemania na KCB na mwihoko wa kuhota gikombe giki maita matano kirumanĩrio amuno makihotete miaka 4 mihituku. KCB iraingira kiharo na ruo na mwihoko wa kwirihiria kuhotwo ni Kabras gikombe-ini gia Kenya Cup mwaka uyu. Gucanio-ini ingi team B ya KCB igathaka na Kenya Harlequins gikombe-ini kia Mwamba. Timu ya Kisumu All Stars ni hotira timu ya Darajani Gongo na bao 3-0 gucanio-ini imwe ya 4 ciari ya National Super iri ithakirwo kwambĩrĩria mĩaraho ya thaa 7. Kisumu efugire bao dakika ya 13 dakika ya 10 dakika ya 42 bao ya kere yongererwo gifundi kia kere Darajani mongererwo Kironda Cumbi ria mafungirwo bao ya gatatu dakika ya 76. Gucanio-ini ige Mara Sugar ehotire Coastal Heroes na bao 3-1. Mombasa Elite yahota Kibera na bao 2-1 nayo Asad yahota Shabana bao 3-0. Today's match has been one of the toughest match. The team is really good tactically. But again, my boys did their best according to the instruction. Because it's a team that we played with them 2 weeks ago. I saw the way they play. So hard to counter them. Chances tumepata, au pia wamepata. Though, to God blessing, tume-utilize chances zetu. Na I hope to coming matches tunaweza endelea vizuri na
game inaweza tu kuwa side yetu. Nĩngatho hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inoro TV na rĩu nĩ mathaa ma True Story. Na True Story itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ True Story njega mũno mũno makĩria na andũ nĩ marerwo matige njohi. Hĩndĩ ciothe andũ makerwo matige njohi na nĩ wega gũtiga njohi. Mũno mũno kwanja anake itũ agũkũ mwena wa Kĩrĩma. Nĩ marakorwo magĩthũkia maũndũ. Maratororokia. Rĩu arata kwa meho nĩ megũgĩthiĩ mũthenya ũmwe makerana nĩ wega makĩheo one for the road. One for the road. Na hĩndĩ ĩyo maraherwo rĩrĩ na harĩa mũkawa-inĩ wĩtagwo kandige kũgweta mũkawa. Bento nona Kiambu Road. Kiambu Road okay ikũrũka na bypass rĩ. Ikũrũka wetu. Ikũrũka biyo nĩ harĩ roundabout harĩa. Rĩu hau roundabout o hau mbere hena mũkawa rahingũrirwo hau. Na arata magagĩthiĩ magakĩanjia kũheo kanyamũ. No mũrata ũmwe rĩ nĩ ta he kaũndũ arakũngũĩra ũgwĩtwo Mũgwerũ. Mũgwerũ he kaũndũ arakũngũĩra na no arauga nĩ okay na he tũngĩ tũroka nginya tũnini tũgaikio kanua kona mũndũ ahinga maitho ũguo na oneka tũtũĩ anyway Mũgwerũ we no kanyamũ Mũgwerũ gĩtũrĩko tũu ndĩroneka ta ndĩtũĩ ndĩ mwana wa Eroda niĩ ndimenyaga maũndũ ma njohi sawa Eroda rĩu no gũkĩo mana kĩo tũindo arata na nĩ kwĩragwo ndũkareke don't drink and drive na arata a Mũgwerũ makamenya ũyũ ndegũtwarithia ngari rĩu ti akĩmani wa babu ume hau Kũng'ũ smart arĩho Kũng'ũ akoretwo ainũka ndũĩ Kũng'ũ nĩ agĩthurirwo ainũka tene ndũĩ nĩ agĩthurirwo kĩrĩa no nginya akainũka tene no nginya akĩmenye andũ akia Mwangi ũrĩa megũikara rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũgwerũ no gũkĩheo arakĩheo na arata ake makĩrana no ũyũ ndekũinũka na ngari mĩtugo we nayo rĩ ũyũ ndengĩkinya mũrage rĩu kũrĩa Mũgwerũ ngũĩ nĩ mũrage wa Kĩgoco ngũmakĩte ũrigĩtwo karagũire acatiwe nĩ Mũgwerũ rĩu Mũgwerũ rĩ makĩrĩa hau andũ arata makauga ũyũ ndekũinũka na ngari no we nĩ ara insist niĩ no nginya ngo agĩkinya handũ ngwĩciria karĩa akĩnyuĩte akĩigua nĩ gakĩra mũno kĩra andũ mwenda ndainũka na mwanake akiumĩra kĩ makiona nĩ kaba agĩthiĩ kĩoyo na akorwo nĩ taxi agĩkĩ atĩ agĩthiĩ o kumĩra barari nĩ kũrĩ na ngari ũũ kwĩ ngari ũguo nĩ mathaa marĩa ĩtagwo the wee hours of the night rĩu rĩ mwanake rĩ reke ethe ngari gũtirĩ ngari reke agerie gwakia thimũ nĩ gwakana yani arageria gwetha taxi ici cietagio na thimũ ndaraciona no Ngai nake no Ngai ndatiganagĩria andũ ake oka ndagĩka ya 89 o rĩmwe rĩ akĩrĩte ũguo rĩu nĩ inamire hau akĩona Nissan ĩno Nissan yone ĩrathi kahora ĩgĩetha thii ĩrathi kahora rĩu akona atĩ na Nissan nĩ hingũre mũrango mwanake akĩmenya atĩrĩ ĩno ndĩrandiga o kũrĩa ĩrathire ndĩikũrũkĩte ũguo nĩ ĩrathi rũirũ ĩno nĩyo ndaikũrũka nao ĩkanjige mbele nĩ ngũmenyera kũrĩa ngothi ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mũgwerũ kũingĩra Nissan thĩiniĩ gũikara ndagĩka igĩrĩ Nissan ndĩrĩ mũndũ ũngĩtiga Mũgwerũ na ndereba ndĩrĩ ndereba ĩratwarwo nũ ndũĩ andũ nĩ mathomire ithomo njũru Mũgwerũ kũrora ũguo kĩra Mũgwerũ you can't die atondũ ekĩrĩte tũbuti kĩra cowboys never die if they die they don't smell if they smell good kũrora ũguo rĩ wĩtĩkie njambi ngari ndĩrĩ ndereba ndĩrĩ ũũ Mũgwerũ nĩ atige gũtũhenio nake rĩu akĩanjia kuona atĩrĩrĩ ti hallucination Mũgwerũ akĩmenya bas nĩ nyingĩrire Illuminati rĩu Illuminati thĩiniĩ ndũĩ ndienda kũmagweta matikangore ketũmĩte Illuminati kwa Illuminati nĩ ũrakaribisa andũ Mũgwerũ akinya agĩka mathabu akĩona ti njohi ĩno ngari ĩno ndĩrĩ mũndũ na ndĩrĩ kĩ agĩciria gũtambũrũka mbere arore ha ndereba kali ndereba ũkĩrĩ mũkuĩ
ino ngari ndiri dereva no ina guoko Keni ma no guthandabu true story ina guoko kunyitireire niguo kuratwarithia ngari ni mbwire ikithanda ndutige riu uyu ni kwaje kuhoya Ngai ni uwi wega biu ni ona ni ndeithagia ciana cia ndigwa mwathani atumia weke mugweru ahoe reke aririkanie Ngai ginya kana gatari na kiria na kuguru kumwateithirie hau ruiru reke aririkanie Ngai Ngai umenye ona ndiroragira inoro ndirwa maundu maingi akioya thimu kurira aratake mumenya nie ndakua riu ni nyingiririo kwa ngoma agake andu mararigwo niki mugweru kaya gurukire mugweru gukinya ri ngari na ngari anjia gutengatengera riu ni anjia kuongerera kiria mwendo na gutire mundu aratwarithia ngari ino gukinyo haha kwi maruru iri andu he bambu ri iyo ngari ekate hana ta arugama akimenya riu ni uguo ni hitwa kinya kwa ngoma o rimwe ri hari handereba ri hakiruga mundu murango-ini ri hakiingira athuri au kuisha na mugweru ndari araringika ngina thaa ici riu mugweru oye kwa ngoma etereire Lucifer okay aya maingira ni mahacakalia katari andu megutindika ngari tuinuke ihinda riri riothe ri Suria ngumakite yagwetete ndikagera baria ya maroro iringi kumbe goko gaka ni ka ndereba gwetete ndikagera baria ya maroro iringi kaito inuke ino ni mugweru ni ahonokirio tuko ucio toru arona goko kumbe ni ndereba nake no gutindikanga na wathuri yake atatu ni ngari megutindika no ndana mona ino enjoy tijega tukomutigana tabarira ya wathire ku gakwendithĩrĩria no tuko mwega tucemania mũthenya wa rũciũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ njĩtagwo Ken wa Kũraya aria ithayo mũrĩ andũ a bata Nini kuma rĩrĩa worire nĩ ndagire thayo no nginya ũrona thaa icio gũtigwo wandigire koguo harĩ ũrĩ ndagũthaitha tũcoke tukuone na ngoro citũ twiganĩre maithori maya nĩmo matũmĩte twambe tũrũgamie maũndũ mothe twĩtĩke mũkayo wa bamĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩna kĩgirĩko gĩa kũũra kwa mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno kuma mwena wa Mĩrera Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ndagũthaitha baba itũ ũcoke nĩ tũragũbatara mũno makĩria. Ũyũ nĩ John Kĩhara Mwangi ũrethwo nĩ andũ ake. Tũkoretwo tũgetha baba itũ ihinda inene mũno na rĩu kuma baba itũ athiĩ niĩ tani nĩ ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno. Tondũ nĩ ndigagwo kana muoyo kana ũrĩa gwathire niĩ ndiũĩ no ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya tu baba itũ oneka na nĩgetha ngoro yaku horere. Wathire kũmokĩte gũkũ tondũ twĩna my brother witũ ũrĩte na nĩ tũmũcarĩtie mũno tondũ orire mwaka wa 2021 twarĩ nake na tũkĩrĩa Christmas wega no twakinya 2022 andũ othe maharagania mainũka nĩ twambĩrĩrie gũcaria mwana witũ tũkarigagwo gĩkeng'ania athire kũbe nĩ ũmwĩrĩga kũmuona o mũndũ othe kauga ndaramuona twĩkĩgeria nakĩo mũno kũrĩrĩria kwa andũ aitũ kũrĩa tũngĩmenya na kwarata akĩaga na rĩu rĩrĩa aragire nĩguo andũ maroire jukumu ta family magomana nĩ wega mũndũ ũyũ orĩrĩrio wathire kũ tondũ nĩ tuonaga andũ aingĩ makĩũrĩrĩria mũndũ wao na akoneka rĩu tũtiũĩ kana mwana ũyũ athire ekũndũ akĩhithire agĩthiĩ kũruta wĩra kana nĩ atiekire tondũ ndonekaga na nĩkĩo rĩu tũkĩmwĩtĩte nĩgetha na inyuĩ mũtũteithĩrĩrie tondũ rĩu inyuĩ mwĩna sauti nene mwata kũrĩrĩria wathire kũ erwo nĩ andũ angĩ nĩ arethwo hihi agĩcoke tarĩu hakwa rĩ
ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ twarĩ close mũno na baba witũ tondũ na baba witũ angĩathire kũndũ acoke kũndũ kwa mbere ni okaga gwakwa na nĩ tũikarĩte na baba witũ mũno gwakwa nyũmba nginya etekũigua wega koguo ni ndirarĩ close mũno na baba witũ. Uyu orĩte mwaka ũmwe no mwaka uyu ũmwe ũihũrĩtwo nĩ kĩgirĩko kĩnene. Tumuona atarĩ mwana tondũ rĩrĩ nĩ mũnini no ti munini muno tondu ena miaka kuma 50 kindu aroete 60 no nie ngikika kwa ndakorire mwana tondu ndakorire nathari riwa magikurite ogwo na gicatwa kugia na mutumia no ogwo tutwaranite ogwo riu thu tukiona mwana no ni mundu mugima ni muthuri arutaga wira ogwo na ni hard working person are mundu taira miaka ni muruti muno ni ona wira ngimwe ni wa moko wa migunda ni arutaga muno ni mundu wikio riwa arutaga wira hari ona wira agathie ona hare hangi agathie hau athira agathie o uguo no ndari andiko wira eta kundu kwa ta kwa thirikari uguo kana kundu kwa kambuni wira mune ndari andiko riu aruta mawira mau maria marutagwo ni guku ni andu aria angi riu ari agikara tweka mundu mugima uria andu matweka andu agima ni endire kuhikania na tondu twatura kanitha kwa idi kwari muiretu ari ku wa hura akayamba na ari muiretu mwega muno na muthaka are muiretu muthaka muno ni makiguithanirie na nginya na magikihikania na magiuka na magikara na makigia ciana inya iciarirwo ku tondu ithuĩ tũgĩũka gũkũ tũmĩte kĩhoto nĩkuo rĩu ithuĩ gwitũ kũrĩa tumĩte kwa baba nĩkuo ciana ici ciothe iciarĩirwo na ciakwa gũkũ tũrokire marĩa nene rĩu agĩikara nĩmaikarire na mutumia ũcio akĩrwara na agĩkua agĩgĩtiga ciana na baba wao riu ni tugiikarite o uria we andu maikaraga agathie mawira na guku agatiga akoima agathi na guku o mihangire tu ya maundu kuratwika muthuri uyu John Kehara mutumia wake ni ahurukire miaka karundo mithiangu ende ica ikuhi ni aroyanite na mutumia muna kuma mwena wa Mae Mahiu ndigwicira ni maraikarite muno na ndikari maninite miaka iri nake ndigwiciria riu mutumia uyu ri no mutumia muniaruo nake tondu ena andu agima uyu nake no igwa ni mundu mukuru nake ena andu agima riu monanite uria ndari na andu me mucii no ndari mundu me mucii monanire ku Mae Mahiu uyu miango-ini yake nake miango-ini yake agitwika hihi Kihara ni aragire na mutumia na tondu mundu ndakiri na mutumia nake mundu kumwira ndagaikare na mutumia uyu na ni onera mundu mangiikarania riu haha niho tutoi uria mekanie na mutumia uyu nigetha gwitwike hihi ni kuma moko-ini ma mutumia ucio tona mutumia ucio kwende ikaraga goka guku aikarite muno nowe mutumia ni mutumia ari mwihangiri tondu ni ukuigwa ni maragikombaraga nyumba na ngiramwonie na giko nake kwanja ria guguthio handu kamucamanio ka family kumona matherete muno riu wa maroro kona mikarire yao ti mwiru ona ngikorwo ni turathuthuria uhotekeku wa mutumia uyu kumenya gacira karia muthuri uyu agereire kuona mari hamwe akiagwo ni andu ake tutiramuhithuria tabarira-ini ino no kuringana na family ino ni muikoirwo munene mutumia ithuĩ tũtirĩ twamukinyira tondu mutumia niwe waigire ndarona Kihara nderega kumuona na akiona ndaramenya niki riu no akimenya riu mutumia uyu na ni waigwa ni mutumia mataikarite muno na riu nake Kihara arari mundu hakiri ciake irari coba tikuga ni andu amahitanaga mutwe riu ri mundu na ni mundu mugima ri riu nduguhota gugikinyira mutumia uria muno tondu uria mekanite no riu Kihara na ni agana niwe witu ri ithuĩ ni twethe Kihara tutigane na mutumia uria tondu na kwa mutumia uria mutumia mukuru tutiwe marutanite ku na maikarite hinda rigana ate baba itu ni andu aria marakaraga na no arakara na no eke undu akuringana na uria maikara na mutumia ucio ni atinda akihurira thimu na kanjira uria marahitania uria mutumia ucio ringi aramuruma ringi ona kumuhura but ndiakoretwo nyingirire ndugu yo yao muno tondu riu ni ndaria na baba itu anjira ngamwira atigane na maundu maingi na ugakora bado ari kwa mutumia uria but kura gwake ndageri kuria mutumia ucio tondu twathire nginya borithi ugakora ndai na shughuli icio cia kumwetha na ngimuria atiri no muikane na mundu ihinda riu riothe nore na ndungiuka kugana na andu ao na ni unjui ni andu ao kuria mari ni gwakwa akiuga we no mahitanirie muthe akiuma nake wa indo ciake na agithii koguo ni nyona ta hari undu wathire gatagati gake na mutumia ucio no ni ndathi Nairobi ndathi borithi cianjirire citire no ndu waku accuse mutumia ucio kuringana na mundu ri tarugo maikarite na baba itu na ni tuoine nake
mangehitanirie nini ni agirirwo guka kunjira ni mahetanira baba itu na nayo indo ciake athii but akirire ihinda rigithie thiku cigithie nduriria mwagire muno na ngwiciria akiona teithio tutaramenya ri niguo atwirire ni agakihara na ndari aramuo ndariga kumuona. Ona kuhana roguo family yake irauga ena uhoti wa kumuteithia kwihanda wega no kai mutugo wa unyui njohi ni uthiaga ugakiruka. Turahanga tha ici tondu riri ciana ici ciake ri ni marona moreirwo ni maundu meri matire na mami riu nake baba ni athie nginya kinya kiwango gia kura ona kaba mundu uyu agiukei akioneka gyo gukwaruta wira uria ararutaga aikaraga akioneka na makona baba waweho tondu riu muiritu wake uyu hindi ari na gacai ka mwana wake graduation hindi yo ni etitwo ni wona ni eguthia akarugama haria taguka wa ciana twana tutu ni turamwita guka na waya ni marona ona aria magiukite uyu ni waithe wa Miri riu agikioneka hau ri mundu uyu ri akiri mwega akioneka ni waithe wa ciana ici tondu itikiri na nyina ithe angigikara hau akiri mwega orurage kuri orura tondu ndari mundu uramugiria na tondu ni uyu mundu wa njohi atwarwo handu ndetikira gugikara uria uyu maikaraga nowe wira atua kurutania arutagwo wega no riu thina ni hindira nyua gacohi gaka no ti tutironete mutugo riu tocio wa gutuma no wathie muthire tocio. Hihi John Kihara ni mundu hana atia kuri mundu uria ungimuona? Kihara ri ni mundu utari muraihu mukuhe no aikane ta mwanake okumutungite kirugamo na ti mutungu toyo ni muceke na ndai na mbue na gacwire aranjagwo gacwire takauga kuwega mugo ejetwo na arathera muno na gwikira iratu cia goro na nguo ciake cia goro ona camanitie nake ndungimenya ndari wira wa bata ni undu woria oi kwimenyerera riu koguo ni mundu muceke na ni muthaka ona magego mothe ona githeka uguo magego make ni mathaka ti magacu ni mundu wi magego mega na mundu muthaka ugienda ukona andu aria maciaritwo mari athaka ni umwe wao mari na mwihoko riu ni egucoka na mucii wira uria baba itu arutaga muingi muno ni wa kurima kana wira wa miako tondu ni ndanathi nginya na guku Naroko guku mwena wa Dafifi na tukimwetha muno kundu kuria tungiciragia angikorwo ari no andu makauga matirega kumuona na ni maikarite muno mangikamuona riu kiuria giakwa ni kio njuragia kuria athire tondu ndigiraigwiciria ngaganja. Ici nicio ciugo ciao kuri John Kihara Mwangi. Nie Kihara witu no ngwirire atiriri mwana witu coke mucii tondu ni tuhangaikite muno tugigwetha hana haria hangi tugeretie kuririria kuma kuria tungiciria ni uthiete na ni tukwagite kinya riu ciana ciaku ni kinyirirwo ni handu hakuona ni matwikite matare na uria mari to matikire mami na matire baba no hindi ria urariho marakuonaga ni maraigua mena kahinya hanini tondu ni marona baba wao koguo Kihara coka mucii ni undu wa ciana ici ciaku ikuonage nawe ukamona na ithuĩ tugakuonaga ni ni tuikaraga nginya nake gwako na ndiendaga nginya kumuhe gwa gukoma ona tukigerera mathina maria turagerera koguo ucoke tu ni woka ni tukumenya uria tugwika ni tondu ni turagubatara muno makiri. John Kihara Mwangi kuma mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru mwaka umwe ni urikitie guthira nduru wamenyekana na kuria wathire ni njitikitie andu anyu ni makwendete muno na nikio matwitite tukurie wathire ku ciana ciaku ituraga na keha ciuragia ni gwagakia muthenya umwe tuone baba witu riu twina mwihoko uhoro uyu ni gugukinyira na ni ukuhunduka na mucii ni tondu ni magwetereire na magwetereire nginya makunyitirire kimuturire coka na mucii coka kuri andu anyu na nigetha ngoro cia andu aya cihone. Wathire ku John Kihara Mwangi? Njitagwo Simon Kibe.